Gĩikaro kĩa mbere kĩa mbunge ya 13 gĩkahanĩka mũthenya wa rũciũ. Gĩikaro gĩkĩ gĩgĩũka ihinda rĩa hakuhĩ mĩeri 2 kuma rĩrĩa Kenya mathire gĩthurano-inĩ kĩnene. No ona arĩ mũthenya wa mbere wa mbunge no kwambĩrĩria mĩhang'o yayo kũronekana ta ũteti waya gũkoya ũritũ mũnene amu nĩ mũthenya wa rũciũ. Speaker Moses Wetangula agatuithania nĩ mwaho ũrĩkũ gatagatĩ ka Azimio na Kenya Kwanza ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ mwaho wa arĩa aingĩ. Junior wa speaker nĩ agatua matua make na ndagatua matua make kũringana na ũrĩa akĩna marĩtwa mothe ma njumbe na ngiuge ta kĩama gitũ kĩa Kenya Kwanza tũtirĩ no cuke atĩ kĩama gitũ nĩkĩo gĩgũtongoria. Ĩno nĩ ndeto ĩkoretwo yakĩrĩirio ũteti mĩena ĩno yerĩ, na mwaho wa Azimio ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria atĩ kĩwatho nĩguo ũrĩ na mbunge arĩa aingĩ, no nayo Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkiuga atĩ Azimio nĩ kĩama gĩtarĩ na mũmbunge ona ũmwe mũthure, na ũguo speaker abatiĩ kũrora ũingĩ wa ciama iria cirĩ na ambunge, na ũguo makauga UDA nĩyo ĩrĩ na ambunge aingĩ makĩria kũringithania na ODM. Kĩama kĩu gĩtagwo Azimio gũtirĩ mũndũ ona ũmwe gĩatwarire mbunge, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe, na koguo andũ arĩa mekuo nĩ a Jubilee na andũ angĩ mekuo nĩ a ODM, na koguo karwa nĩ kĩama kĩrĩa kĩna andũ aingĩ. Angĩkorwo nĩ kĩa ODM moywo, angĩkorwo nĩ kĩa Jubilee moywo, angĩkorwo nĩ kĩa UDA moywo. Hata wale ambao labda watakuwa na malalamiko hata wakienda kotini wafanyiwe interpretation, kotini bado ita-interpret kwamba walio wengi bungeni ni watu wa Kenya Kwanza. Bunge-inĩ ya Senate, Speaker Amason Kingi aronekana ta agakorwo na gĩbarũa o ta kĩu, amu ona thengia wa gũkorwo Kenya Kwanza mararĩ na senators aingĩ. Kwamũrwo gwa senators erĩ arĩa nĩ Kipchumba Murkomen na Soipan Tuya marĩ ta minister, area ya arĩa nĩ a Kenya Kwanza nĩ gũthingithĩtie ithabu ya Kenya Kwanza, na ũguo kwaya gũkaumĩra ndereti ĩno. Kwa sasa kulingana na hiyo kuchukua wa senators waende wakuwe viongozi katika miradi zingine, inamaanisha kwamba kwa Senate vile imesimama kwa sasa sisi tuko wengi. Kubo wa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩbatiĩ nĩ kũheana mũtaratara wa maũndũ marĩa makũrũmĩrĩra mbunge-inĩ ya bũrũri, no ũndũ ũngĩ ũkagucĩrĩria ũteti. Mĩaho yerĩ ya kĩũteti ĩkĩheana marĩtwa ma nĩa magũkorwo kamĩtĩ-inĩ ĩyo, ĩrĩa no nginya ĩkorwo na memba matanyihĩire 21 na matakĩrĩte 29 kuma mĩena yerĩ. Tulikuwa na shida kidogo ambao coalitions mbili bado zilikuwa zinapigana hawakuwa wameleta majina za watu ambao wanafaa kuwa katika zile House Business Committee. Lakini najua kwa sasa hizo coalitions zote zimetuma majina ya watu ambao wanafaa kuwa kwa hizo House Business Committee. Nitugakorwo twina kahinda ga gũkorwo tũgĩbanga ũtongoria wa parliament. Ririkana katiba itũ is a presidential system, na koguo check and balance ya presidential system iko bunge. Twina kamĩtĩ nyingĩ mũno. Gĩikaro gĩkĩ gĩũkĩte thikũ nini tu kuma President William Ruto aheana ndũmĩrĩri yake kũrĩ ambunge na gĩtambũrũkia marĩa angĩenda mbunge teithĩrĩria thirikari yake gũkinyanĩria, na ambunge nĩ matanyĩtwo kwarĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno na gũcoka kũgĩa na mwerekera wa nĩ maũndũ marĩkũ ma kũheo ũritũ mbere. Kuboresha uchumi ya Kenya venye iko saa hii iko mahali mbaya, na lazima tukae chini tuone vipi, ni njia vipi ambayo tunaweza kuboresha uchumi ndio uchumi ya Kenya irudi, wananchi warudi kazini, wananchi warudi wafanya biashara zao. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.